Rivoti ni aisha ikuhea murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango igi ukinyaniria wa bajeti thirikari ni cia kaunti kwambiriria mweri wa mugwanja mwaka muthiru nginya mweri wa gatandatu mwaka uyu ihithuritie thirikari cia kaunti cionganire igoti ria muigana wa bilioni 67 na kwaga gukinyaniria matanya ma bilioni 87 bajeti ni ya mwaka wa 2024 2025. Gatagati wa igoti riri shiringi bilioni 24.6 cionganirio mathibitari-ini. Mbeca iria icokagio mathibitari-ini macio kwagirithia uheani wa motungata. Kaunti 12 nicio ciakirukiria matanya ma ungania wa igoti hamwe nacio Githii iria yonganirie hakuhe maita meri ma igoti maria yatanyite. Kaunti ingi ni Tana River, Mandera, Wajir, Kirinyaga na Garissa. Kaunti ingi iria ciakiriria matanya mao ni Vihiga, Samburu, Meru, Elgeyo Marakwet, Homa Bay na Turkana. Kaunti 8 itigana gukinyaniria gicunjĩ kia 70 kia matanya mao iri hamwe na Siaya, Kajiado, Machakos, Isiolo na Taita Taveta. O itemi-ini riu Bungoma, Kisumu, Kakamega na Nairobi itiakinyaniria matanya mao ma ungania wa igoti. Kaunti ya Kiambu yatanyite kungania shiringi bilioni 7 indi kiungania shiringi bilioni 5. Rere shiringi bilioni 1.8 cionganirio mathibitari-ini. Hindi oyo thirikari nene iri na thirĩ wa mathibitari ma kaunti ya Kiambu wa shiringi milioni 589 kwetukira marihi ma SHA na NHIF ugikinyeria muthia-ini wa mweri wa gatandatu. Nayo kaunti ya Kirinyaga iria yatanyite kungania shiringi milioni 648 yakirukirie na kungania shiringi milioni 794 milioni 431 ikiunganio mathibitari-ini. Oho SHA iri na thirĩ wa mathibitari kaunti-ini ya Kirinyaga wa milioni 49. Nayo kaunti ya Murang'a thirikari ya Gavana Irungu Kang'ata yonganirie bilioni 1.3 gatagati wa bilioni 1.6 iria thirikari ya Murang'a yatanyite kungania shiringi milioni 534 ikiunganio kuma mathibitari-ini matiganite kaunti-ini ya Murang'a. Nayo thirikari ya Gavana Johnson Sakaja yonganirie bilioni 13 na kwaga gukinyaniria matanya ma bilioni 20. Shiringi bilioni 1.4 cionganirio mathibitari-ini. Ona gutuika thirikari ya kaunti ya Nairobi ndiathingatite kigina gia kuma mathibitari-ini ikibanga bajeti hituku. Nayo kaunti ya Nyandarua yonganirie igoti ria milioni 653 gatagati wa milioni 850 iria thirikari ya kaunti yatanyite kungania. Milioni 282 cionganirio mathibitari-ini matiganite kaunti-ini ya Nyandarua. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri thirikari ya Gavana Mutahi Kahiga yatigirie hanyeni na marigo gukinyaniria matanya ma ungania wa bilioni 1.6 kuria bilioni 1.4 cionganirio. Milioni 769 cionganirio mathibitari-ini. Rere thirĩ wa SHA kuri mathibitari ma kaunti ya Nyeri warugameire milioni 440 gugikinyeria muthia-ini wa mweri wa gatandatu. Hindi oyo arihi ya igoti mari na mathirĩ ma bilioni 112 kuri thirikari cia kaunti gugikinyeria muthia wa mweri wa gatandatu, kuria SHA na NHIF ciari na thirĩ wa bilioni 12.5 kuri thibitari itiganite kaunti-ini itiganite. Gatagati wa thirĩ uria utarihitwo kuri kaunti Nairobi, Kiambu, Nakuru na Kajiado ni kwa thirĩ uria munene utari urarihwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.